Action. Neikereka ria gatatu na ria muthia ngwiraga ni thande cia uteti na guku maundu makanite mwakini amudakiona atongoria ni maekorwo makiingira thiini wa studio citu cia Gikuyu TV thiini wa ikereka ria bena ria keri tukimana mundu gwitwo Mwenda Rondo na mundu gwitwo Wambugu wa Kano rino tukimana nao na wali gwa kahinda gaka ni thande cia uteti ikereka ria muthia ndakirora uguo ngakiona tukina atongoria eri na wega na ihenya makoro magitwira o nioa nigo tugithie na mbere reke twambethi ha ihenya amaritwa maticenjetie ni Mutura wa Nyambura na Mbogua kuma kuria Kiamba sub county ndikire mumbui wa bare ya Thumbi na ningikirete muno ukorwo ndikiri guku studio cia Gikuyu na ngakeithia mwirori wothe wa Gikuyu na ngakimara Ngai amurathime hau hangi ndakiona hakina mbeu njithi ni undu wageni aitu aritwa ni Michael Kinyanjui wa Mburu na mutumia witagwo Njoki na ningenete muno ni gugiuka station ino na ha niho twagirirwo ni gugikorwo nigetha twariri maundu maria maragi kabisa gwiraga wagikinya muthenya wa mothe ni thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka tuko tukirutura maundu maria makoretwo magithie na mbere nake Wanjiku agagikorwo akimenya hihi bũrũri wa Kenya kole mashinani maundu maragithie na mbere na njira hana atia na mundu gwitwo Mutura ndaigua kole Kiambu gwakanite mwaki na ndirakeigua makiri kana ajumbe heka undu meregeire gukorwo magika nduka ni mekite na turukire guku no wega ukorwo gitumenyithia hihi nethe kwagithie na mbere wa mbere ni thengio ri mo niguo maundu maria marathi na mbere Kiambu ti maundu mageni gukira maria tuyu ti maundu mageni undu uria we hana twanaria maundu mau mothe kiru kiria gi Kiambu korwo twa summarize na njira ngwe muno ni ofuthu otongoria uria wi Kiambu na thaici ni ndirakena muno muno toro riria twanaikara ha na ni twetete ma MCA maingi muno aria 10 aria mareganaga na wathani Mũru wa Waititu aria macokire gwikinya andu angi magikiringwo ngundi ya nda magigikira no undu uria mwega muno ni tugutuika andu ngikulikiria kihoto na irebe no kiriumira ona ngithika futi cigana agura kurathie na mbere andu ni mahitukirie toria twari ha ngwiciria ni makiguire aria mari ha tukiuga njira area yagirire no kuingata Waititu tondu Kiambu county assembly ya Kiambu thiini wa executive ti andu othe oru ni tukiuga turieragia mbegu area njuru tondu mawatho maria mandikitwo thiini wa county ni mawatho mega muno na nikio twakitukirie tukihe ma MCA recommendation magerie kuika mundu gwitwo itukiro gitagwo impeachment kana kumweria wobici na njira yake no na ngiona andu ite njokeretio ngimera ndio njira iria twagirwo ni guthie thutha wa cira ucio wa igoti wagwa riu koguo undu uria twinaguo haha na niguo undu uria uratukenia muno ni ati ma MCA ni maratuire itua riu ati ni marenda riu ku impeach Waititu no ndungi impeach Waititu wena andu aria mamurigicii ogetariro ni aria ajumbe 10 kana ni mongererekete riu ni mongererekete riu andu othe ni marona andu ni majitwikirwo pressure ni andu aria mamathurire kuma kerwo utongoria ucio wiku ti mwega na makerwo mwarega utwereria mundu uyu ha mundu nginya ugitangathirwo ni TV ciothe mundu nginya muthamaki wa bururi ndenda kumuona ri mundu uragitwara borithi ri mundu erekeire njera ri wagicoka ru ningi ukiuga ati ni wega banathio riria maraitire ni mekumuruta ri ni kurikire technicality thiini wa ndungihota kuruta mundu ucio na vote of no confidence kana impeachment itwaragwo ni mundu witagwo leader of majority na this time leader of majority na munini wake nio andu aria makoragwo makiria bia na governor nio makoragwo matongoretie utongoria-ini ucio mubuthu wa thiini wa county ucio ngi ni mundu gwitwo chief whip nake na munini wake nao ni angi makoninge makihuthika thiini wa utongoria muru muno riu ma MCA maragekirie uguo maraiga kiru kia mbere ri nigetha tutanakinyira Waititu ri tukwamba kuruta ruirigo ruru rwa mbere mabe meheri aria meharia mbere ya Waititu na nikio maraigire mareka voting thiini wa bunge marahitukia vote of no confidence kuri andu acio ana
majority leader munini wake chief whip na munini wake na maratwara maritwa mau Thursday muthenya waira mara matwara Jubilee kuga andwaya ithuĩ nĩtwa mabuta andũ acio to tũreciria mũbango ũcio nĩ ũrarĩkire no to tũtirĩ tũramenya wega ũrĩa tũrenda mũbango ũcio ũkĩrĩka ĩyo ĩngĩ hatarĩ gũteanga mahinda vote of no confidence ĩigĩrĩrwo Waititu nĩgetha aimpeachwo eherio thĩinĩ wa Kiambu County tũcoke marebe-inĩ twĩthurĩre governor mwĩtigĩri Ngai no tarĩ mũici ũguo nĩguo ngiuga brother ogiwa the holo mo mweciria rĩrĩa rĩa mũico ndarĩ haha nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno na tũkĩgambanĩrĩra haha mũno mũthenya ũcio na twarongoragĩrĩria maũndũ marĩa mathũkĩte kaunti-inĩ itũ na bũrũri wĩ wothe na thutha ũcio nĩ twaigire haha atĩ rĩu no nginya gũkorwo na makinya mekuoywo na nĩ ngũkwĩra kũrĩa ngĩgĩkoretwo to ndikoretwo ngĩgĩũka kuma program ĩyo nĩ ndambire gũthiĩ gũgĩcera ngĩone kũrĩa kũngĩ ũrĩa andũ magĩkaga maũndũ nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo USA ĩtagwo United CIA Lego kũrĩa Gĩthumo kĩmenye ũrĩa andũ nao kũu mahandũraga maũndũ ndathiĩ kũu he kaũndũ ndaranire andũ aya mekaga na nĩko ngwĩciri twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩko MCA mareka kũringana na ũrĩa ndaigua reke tutigage kuhura thirikari reke tutigage kuhura system reke tuhure andu aria mena thina system-inĩ yo andu aria mena thina thirikari-inĩ tondu ta riu tungikioya muhiano Kenya bũrũri wa Kenya na thirikari ya Kenya ĩkaga above average nĩ njega biũ ũngĩrora nginya growth ya budget kuma rĩrĩa Uhuru oire nginya thaa ici rĩu tũrathomeirwo ũhoro wa 3.2 trillion eyo ne okuu nĩ gũkũra no rĩu mbia ici rĩ cigacoka cikoywo cigatwarwo county-inĩ Kiambu ĩkaheo 16 billion cirutithie wĩra no ũgagĩkora atĩrĩrĩ rĩu wathiĩ kũu mbia icio iria thirikari ĩrutĩte wĩra mũnene mũno kũngania gũcokanĩrĩria ĩgacoka ĩgacitwara cigathi kũrĩo nĩ andũ cigathi kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ na niĩ nguga tondu nĩ wega tũkoragwo tu very objective Waititu governor wa Kiambu nĩ mũndũ mwega hihi mũno tondu nĩ mũthuri wa mũndũ nĩ mũndũ mwega mũno kwĩ mũndũ ũcio in that capacity mũthuri wa mũndũ kana baba wa ciana ciake kana brother ya mũndũ in those capacities no oka capacity yake ya governor wa Kiambu riu hau niho turenda to point wenda kuga governor wa county ya Kiambu ni afirite muno andu a county ino ni afirite big time no ndikwenda kuga 100% he mawira maria arutite ndirathire haria Gĩthũngũri ndirona thibitari ĩrĩa ĩrakwo hau marvelous no rĩrĩ tũtingĩkĩjaji ningĩ ũtongoria wa mũndũ na project ĩmwe mau nĩ mawĩra ekĩte no marĩa agĩte gwĩka na mbeca iria ciyĩtwo tondũ ti mũhuhu o nĩ ũhoro wĩ in the public domain nĩ ayĩte mbia nyingĩ mũno Kiambu na tũraiga as an individual no nginya take accountability rĩu mũbangĩte maũndũ marĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Mũtura wa mbere o ũrĩa twaigĩte gũtirĩ ũndũ tũrarehe mwerũ na gũtirĩ ũndũ tũragarũra wa mbere warĩ gũtwara Waititu igoti-inĩ na igoti-inĩ nĩ rĩronekire igoti-inĩ rĩra compromise ĩyo ĩngĩ twaigire step ya kerĩ egũthiĩ MCA maikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Waititu vote of no confidence wona yarema na agũra andũ motion yo irege kuhituka niguo tugathie ya gatatu na ndio furufuru ya mwisho ĩrĩa tũtigĩirio tucoke kwĩraia twanjie kwĩthie mawodi-inĩ mothe na ma shopping center-inĩ mothe na icagi-inĩ ciothe na mabuku tũmaigĩte hau tũkiugagĩrĩria mũno andũ mandĩke marĩtwa na macaine to mĩaka nĩ ĩrathirire tũhũthĩre watho ũrĩa ndirisha ĩrĩa tũtigĩirio nĩ watho yakĩrwo ĩtagwo recall tũmwĩte twa signature ici ciothe tũcitware mbunge tuge mũndũ tũtiramwenda governor na nĩguo athora ndĩrakũra wĩtagwo recall ithuĩ tũrĩ ahehinya koguo still nĩ tũtigĩtie rithathi ingĩ igĩrĩ rithathi ĩmwe nĩ ya gũthiĩ mbunge ya MCA mamũikĩrie vote of no confidence na nĩyo ĩtagwo impeachment tũmũrute wona ĩyo yarega
niguo riu tugucoka raia-ini na twitiari nie ni ngurite maratathi na mabuku maingi muno na turamu tuingi muno kwina andu metiari marori uhoro ucio kanjiari koguo o uria kurithi Waititu ndari ikaragite na niguongerera hau tondu undu uyu wothe wohanitio ni kindu gitagwo watho watho uria tugukorwo tukihuthira witagwo Leadership and Integrity Act ya 2012 na riu tureketi kuona act yo watho ucio ni very rich ni wina maundu maingi muno na nigetha tutigakorwo ati andu aitu matira understand act yo ni tumitaurite riu na Gikuyu riu tugithie kuria guothe turithiaga turikoragwo tukinengera andu copy yo nigetha mundu ethomere na Gikuyu hari ataraerewa aerewe nigetha tuone atiriri nigetha andu aitu mamenye atiriri tutingikorwo tukihinyiririo guo watho wi mwena witu Agushiria mweshimwa muturari atware haha na Jubilee 10 ni maugaga ati aria angi makiria ma 80 ni mahigitwo maitho na matirathi na mbere na uria Wanjiku arakorwo akienda hihi othe riu gwa kaida gaka rukorekana maonekana thaici ni makoretwo makiuma haria mari mbere-ini na thaici ni mohigite tondu riu maerwo ni andu mamathurire atiriri inyuo na mukiuragia nda icio cianyu ri gutingikorwo inyuo muroka gutwira ngavana waitu ni mwega no DCI aratura itu ni muici bengi account ya Waititu iratuonia ni muici mbeca iria atumirwo ciana ciake account iri kuratuika ni muici nyumba iria agurete Nairobi kuratuika ni cia uici mundu ugwitwo nginya ma commissioner ma anti corruption makandika affidavit makaiga nginya kambuni irutete wira thini wa Kiambu county ni ciake gutigituika thirikari yothe raigo no inyu ma MCA maria mwahurwo ngudi yanda ni Waititu mwahuna mwoka gutwira ati Waititu ni mwega muno riu marakirirwo ni andu tathikiririe haria Waititu arakurira ri murakurira na tone iguana ni andu akoroku ri riu othe acio mari mukoroko-ini ucio riu ni macokete raini iria yagirire na nikio aingi ni mararurunganire muthenya ucio wa ira marathie Jubilee gutwara maretwa mau kuga ati atire na nganja andu aya ana ni twamba kumahuta uria nie ndireciria ingiteithia mundu gwitwo Waititu na he undu mwanake o munini muge oiga tondu niekete maundu ma governance muno eke makona kio ne gutwira akirikia ha ni ndeiguite makiari horo ucio ndeiguite ndanatwira arare ku akuitwo ni ngari iriku ngari ire ramukuite nigetha athie ku Githumo akone maundu mo uria ingitara Waititu toguo ekwirwo ni ithe wa mundu ni brother ya mundu ni muthuri wa mundu na in that capacities tutingienda mundu ugithakia mundu baba wa mundu na kina kingi no ndireciria ingira Waititu atiri tukirikiriria na ngoro theru mu gutire mundu utari kihoto giake na nigetha kihoto gaitu kioneke uguigaga ena kihoto ri nieke uria ruraya gwikagwo let him step aside ni ehere giti-ini kiu kia governor ni resign wona ukore na mahitia ri twacoka marebe-ini ri tutigake muthuro ri gwiraga ni thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheraruka na uria miario irakorwo igithii na mbere guku ndirakwira ni miario ya hinya muno makiria no tukiuga ti murugamo wa Gikuyu TV turekererie ogwa ina project ira ya gutwarite kuri uguo kuria USA riu nguga wathi thana ndege riko tukirekereria ngwiciria njira iria turenda kugera ni turenda kugera njira ya governance tondu maundu maya mothe mohanitio ni kindu gitagwo governance kana utongoria mwega riria wathurwo utongoria ti uhuthire indo cia muingi uria gutagiriire ni tukoretwo tunyitanite na NGO ciganona iria cikoretwo ciki empower andu kuhota kuria kiuria mugathomithio budgeting process ndiaga ati to guku gatagati-ini ni kuo turagira ni kwaga information koguo ni ngwenda gucokeria ngatho gikundi ta Youth Alive Kenya na gikundi kia Ahadi tondu acio nio makoretwo magitu empower na information is power kwa he horo ucio ri niguo tukuhota kuria ciuria cikwiru acio nio magutwarite kuria nio maratwarite kuria iria-ini na turagithomithio maundu maingi na turona ati twina hinya ucio wa kuria ciuria ciagirwo ni gucokio. Thank you. Tulekererie rekia ogeithia andu eri ni ngirikiria ni ngwenda kuga o to ria ndaugite haha hindi iyo ingi ndari guku youth ni ithwe twina stake iria nene bururi-ini uyu bururi uyu ni witu ithwe ni ithwe twina ciana iria nini na tutingitikira bururi uyu na
county ya Kiambu tutingĩtĩkĩra county ya Mũthamaki ĩkorwo nĩyo ĩranangĩrwo resources nĩgetha ciana citũ cikoragia ithuĩ na tũrutĩte president rĩrĩ nĩkĩ maũndũ maitũ mathũkanire icio nĩ ciũria tũtakenda gũcokia tũgũcihandwo thaa ici thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtũthikĩrĩria Aria na Kenya, aria na mũingĩ wa Kiambu. Ũndũ ũrĩa wĩ haha na wĩna bata mũno nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mũingĩ wothe ũikarage ũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na andũ gũtuĩkaga information nĩ power. Kũmenya nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Na no Bible o ta watho wa bũrũri yugaga ignorance is not a defense. Gũkorwo ũtoĩ nĩ ũru mũno. Ndĩrenda gũkwĩra mo ũngĩgũtha mbũrũ umurute igego uthigo ati ne ugendi ndio kuruta mundu igego ni uru riu wendo wona mundu kuohota na guo gukoro utoi ki watho-ini ni uru muno na nikio turera andu atiriri andu mathie kundu mahunge kundu kuria mangiona information kiumia giki kiroka na hindu ngi ndagutangathire na riu ni ndireciria this time ndukanatire kuria gwitu Kiamba Kiamba sublocation Kiamba area sub county area thini wa Kiambu county kodo officer sub chief wetagwo Mary Jerry cibo twendete muno ni aratuheire giikaro ku aroiga thini wa bunge iria twakwirire hindi wengi cietagwo bunge mashinani hindi o cigacemania ku na cieteirwo andu a mithemba mingi muno kuguo mundu wothe eno ndirarihio eno gudrerwo kinyete cukuru ha eno ni bunge ya mundu wa kawaida andu othe marerwo magoka mweri 30 maigue maundu maria mendaga makario bunge matari mama leo maundu maria wendaga MCA oige maundu maria wanenda senator oige maundu maria wanenda MP oige leo weyugire nigetha andu othe mathikiriirio na nigugakorwo na indo ta kamera nyingi muno nigugakorwo na andu maroya migambo koguo maundu maya mothe nimo tugacoka gutwaragira atongoria aitu to kamera riu timotura waria na timboro waria na timo uratwitete twarie maundu mau ni muingi uria wa mathurire uria urenda na hindi iyo andu nimakanjia kuona kihoto gikiuge inyuothe murathimwo muno Gikuyu TV irathimwo muno andu a Kenya othe marathimwo o kuria mari na tarau referendum iroka ni tukwenda muikare mwe maitho muno mutikae kuma rugio-ini ruhiu muruge mwaki-ini aya murathimwo inyuothe wa tumana mundu gwetwo mburu Odomwe na mweshimwa Eric Muturwane utukimana rucini rwa muthi thini wa tafarira ya Gikuyu gwatheroka mwana gwa studio yakana mundu gwetwo Mwangi nake akihaririirie niguo akorwo nake akioerera mwaro thini wa tafarira ya Gikuyu gwatheroka urokigena muthenya mwega urokigena weekend njega nake mwene nyaga arokikorwo ari wa ukigitira ithwe turokiuga bye bye tuiroka Gumo